Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrutani nĩ magathĩrĩirie ũheani wa irio cia mũthenya kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi, makiuga nĩ ikinya rĩkwambatĩria ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. School feeding programs are very important. Like I said, the teachers we train go to teach in primary schools throughout the Republic. And therefore we are as equally concerned about the school feeding programs so that the children can stay in the schools and be able to access the learning. Kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a mathukuru ma ũrutani kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha kĩrehete hamwe anyiti itemi angĩ na ikundi cia wendi mwega iria ikoretwo igĩthukĩra mathukuru kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya ũheani wa irio. From the ministry, from the Teacher Service Commission, KICD, NEC will be here, the teachers unions, and we also have even UNESCO is here, and very many other partners, because the idea is we harvest as much as possible from all these stakeholders for the betterment of teacher education in this country. Amwe a anyiti itemi aya nĩ kanjũ ya bũrũri ĩrĩa ĩrũmbũyagia gĩthomo kũrĩ ngurubu-inĩ cia ũthami na CONEC ĩrĩa yugĩte gũkinyĩria rĩu ĩkoretwo ĩkĩhe irio arutwo matanyihĩire mirioni 1 mathukuru-inĩ marĩa marĩ icigo iria nyũmũ na iria nyũmagaru. Whereby we provide cereals, like more especially rice. We also provide fortified vegetable oil and table salt. And the number of enrollment or the number of learners that we're feeding as per the last food distribution, we are now feeding around 1.2 million learners. Kĩgomano gĩkĩ gĩcokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.